Mũrori wa Mũgĩkũyũ. Haha ndĩna mũndũ wĩtagwo Jose Valencia na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kwaya. Mũcemanagia nake Sunday, nĩwe ũnyitĩrĩire kĩbara mwena ũrĩa ũngĩ. Na ihinda nĩ rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩire atĩ rĩakinya ithaa rĩrĩ, gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ na ikereka-inĩ rĩa gatano, tũgũkorwo twĩna mũini ũgwĩtwo Amos Karanja, na nĩ okĩte gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na nĩ njũĩ tũkũmenyana nake makĩria, tondũ kwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩambĩrĩria gĩake. No kĩambĩrĩria gĩaku no kĩnyihe, no mũthia-inĩ maandĩko makoiga nĩ gũthegea ũgathegea. Tũkũmũigua, tũmenyane nake makĩria, tũigue ũini wake na makĩria karũgano gake karĩa kangĩtũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũmenye rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga kenga. Mũgeni nake etagwo Amos Karanja, karibu sana. Asante sana, Makobi. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Ona nĩ ndakena mũno gũkorwo ndĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩ ũndũ wa goro mũno na ngaigua ndĩkĩte mũno. Aha. Yes. Thank you mũno na wĩ karibu. Asante sana. Na mũgeni ndũĩ akoragwo akuĩte kĩrathimo. Nĩguo. Rĩu ndĩgũkuona, ndĩramenya ndĩ mũrathime. Wĩ mũrathime already. Amen. Amen. Na itanakũria ciũria cigana ũna iria ngũkũria rĩ, cia mbũri nĩ hĩa. Ũkĩrore kamera ũgeithie mwĩroreri ũrĩa wĩ mũciĩ. Ah, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, show ĩno ya gũkenga kenga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndakũgeithia na ndakwĩra karibu sana to this show, tũgĩtereba hamwe na Captain Makumbi Pilot, tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩrĩria ngoro cianyu na kũmwĩra atĩ Ngai nĩ ahotaga na Ngai nĩ kĩhoti wa maũndũ. Thank you mũno, na itanacokereria kũrĩ we, nyambe thome ndũmĩrĩri ĩ haha. Anga Gĩkũyũ twĩ hamwe mũno. Ĩraiga Gĩkũyũ twĩ hamwe mũno, Joyce Ng'ethe kuma Mũcatha, tũthakĩre rwĩmbo rwa Ngai Kĩhoti by Amos Karanja. Ũyũ etia rwĩmbo tene, egwĩtĩtie rwĩmbo tene, tondũ egũtũmĩte ndũmĩrĩri ĩno thaa 4:13. Ah, nĩ ũndũ wa goro mũno ũcio, nĩ ũndũ wa goro mũno. Koguo nĩ ũndũ mwega mũno, rwĩmbo rwaku rwĩtĩtie ũgacoka ũkerehe. Nĩguo. So reke tũkũmenye, tũmenye Amos Karanja nũ. Amos Karanja nĩ mũthuri na nĩ ithe wa ciana ithatũ, nĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe, mũikari wa kũrĩa itũra rĩa Mũcatha, etagwo Ngũrwe, na ndungata ya Ngai kũgerera ministry ya praise and worship kũrĩa All Saints Mũcatha, na nĩ mũhonoku, nĩendete Mwathani, na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya. Good. Good. Ũtanoka Mũcatha rĩ, hihi he kũrĩa waciarirwo kana ũciarĩirwo Mũcatha? Aca, ndiciarĩirwo Mũcatha. Mũcatha nĩ gũka kũruta wĩra, tondũ ngĩrutaga kanitha wa All Saints Mũcatha, ndĩ mwarimũ wa praise and worship. Gwitũ nĩ itũra rĩtagwo Ndĩa, kũndũ gũgwĩtwo Ndioni, na aciari akwa nĩ njũĩ nĩ marerora me kũrĩa Ndioni, na kũu onakuo to gũciarĩrwo, kũu no gũthiĩ gwetha mũtũrĩre. Ngai agatũrathima, aciari akwa akamarathima na handũ ha gũikara. Amos Karanja aciarĩrwo itũra rĩa Banana. Banana. Ĩĩ, Banana Town, harĩa bara ya kwambata Sene Supermarket, itũra rĩ hau ũguo. Ũndũ ũrĩa ndathoma nĩ atĩrĩrĩ, ũrathiũrũrũka o kaũntĩ ya Kiambu. Nĩguo. Rĩu ũraima nja ya Kiambu. Nĩguo. Koguo we mũtũrĩre waku wothe ũkũrĩire Kiambu County? Ĩ, ngũrĩire Kiambu County kuma gũciarwo gwakwa, no nĩ ngĩthiangĩte, tondũ thĩinĩ wa ũkũrũ wakwa ndĩ high school, nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Jinja, Uganda, kũrĩa taũni ya Jinja, kũrĩa ndekire nginya A levels. Na ngĩgĩthiĩ Jinja rĩ, ndiakĩonaga matũra. Jinja nĩ kũrĩa Uganda? Kũrĩa Uganda. Ndwakĩrĩire marigũ mũno kũu? He, kũu marigũ nĩ maingĩ na thamaki, na mũtũrĩre wa kũu kwĩ irio cietagwo katogo. Katogo. Katogo karĩ mũtukanio wa cassava, nĩguo mwanga, na kĩndũ gĩgwĩtwo mboco. Warĩa katogo ũtukũ wothe. Gatuko gatagatĩ gũkĩũma ta kahiga. Komaga ona ndũngĩhũta, na karĩ raithi, koguo rĩrĩa twarĩ haru nĩko twarĩaga. Na no experiences njega ciagĩcĩpire mũtũrĩre wakwa. Na nĩkĩ ũtangĩambĩrĩria kĩndũ ta kĩu, katogo, gũkũ Katogo. Kenya? Eh? Ngwĩciria arĩa maratũthikĩrĩria rĩ na arĩa maratwĩrorera rĩ, arĩa makĩrugaga irio rĩ, no makĩgerie recipe ĩyo ya tũhũ. Ndo he mũndũ wagĩa idea. He mũndũ wagĩa idea. Ĩĩ, nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo katogo. Katogo, Katogo Center. Ĩĩ, nĩguo. No kerwo ũrĩanĩrie hihi na gakũrwe kana ũkarĩa ũrĩanĩrie na tũmanagu. Na nĩ wageithio nĩ kĩirũ ndagĩtarĩ aiga e mĩtambo-inĩ mũno. Ndamũgeithia mũno naniĩ, kũrĩa Mũcatha Healthcare. Aha, reke tũcoke handũ hangĩ. Ũnini-inĩ waku kana mathomo-inĩ, ona ũtanathiĩ kũrĩa Jinja rĩ, ũnini-inĩ waku rĩ, tondũ kĩndũ kĩrĩa mũndũ atuĩkaga rĩ, kĩambagia kuoneka thĩinĩ wake e mũnini, kana agĩkũra rĩ, nĩguo hambagia kuoneka harĩa hena kĩndũ, hena mbegũ fulani thĩinĩ wa mwana ũrĩa. Hihi nĩ kwarĩ na ũini thĩinĩ waku? Niĩ ũhoro wa kũina rĩ, wanjĩrĩirie ndĩ mũndũ mũnini mũno. Na kanitha ĩrĩa twathiaga yetagwo Soul Winning. Na he mũthuri wetagwo Samuel Kamau wa kuma kũrĩ itũra rĩa Karuri. Nĩ ahũraga ngita. Na rĩrĩa ahũraga ngita gũkĩinwo niĩ ndinaga. Ndaikaraga ndĩmwĩroreire ũũ. Ngĩthikĩrĩria ngita. Nĩguo. Kanitha yarĩkia kũinwo praise and worship rĩ, ndietagĩrĩra mahunjio. Ndateng'eraga kanitha ĩngĩ yetagwo Restoration Victory. Nĩ marĩ na inanda na andũ metagwo Akairũ na ithe wa Wanja. Ndathiaga ningĩ kũmerorera. Nĩguo. Ona ndĩ kĩrathi mwarimũ agĩthomithia rĩ, ndakĩiguaga gĩthomo na ndanyitaga gĩthomo. No nĩ ndendete mũno ũhoro wa kũina. Nĩguo. Ona ti rĩmwe makũmbĩ ndanahũrwo nĩ aciari akwa. Nĩ gũcererwo nĩ kũinũka. Tondũ nĩ thire handũ ngĩinũka ngona handũ hena crusade. Na he mũthuri wĩtagwo Pastor Kuria na nĩ mũndũ njũĩ ũĩkaine mũno. Pastor Kuria. Nĩ akoragwo na nyĩmbo ciĩtagwo ũmenyerere nguo ya ũhiki. Na rũrĩmĩ. Na rũrĩmĩ. Na nĩ okaga banana. Na rĩrĩa nganyita thimũ ĩyo. Na rĩrĩa nganyita thimũ ĩyo. Rĩu rĩrĩa okaga show rĩ, nĩ ndaceragĩrwo mũno ngĩrorera nyamũ irĩkũ. Icio. Koguo ũhoro wa ũini rĩ, ti ũndũ wa kwĩigĩrĩra. Nĩ ũndũ ndendete kuma ndĩ mũnini. Na ũndũ njiguaga ona ũmũthĩ ũyũ ingĩigua rwĩmbo handũ rĩ, njiguaga ngoro yakwa ĩ ndathime. Wandirikania wagweta Pastor Kuria, anjĩraga atĩ hĩndĩ ĩyo ainaga na kĩrendio kĩnene, aigagĩrĩra kĩande na harĩ handũ athiaga akĩigĩrĩra handũ tondũ aroraga akona handũ harĩa hangĩoneka karĩma kanini rĩ, no harĩa andũ maraiga takataka maboga, rĩu akĩigĩrĩra hau na atĩ akagĩa mũcemanio mũnene mũno. Na kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ ona wagucĩrĩrio nĩ ũini, ndwagucagĩrĩrio nĩ ũini wa mũthũngũtho kana ũini wa kĩrabu, wagucagĩrĩrio nĩ nyĩmbo ciragoca Ngai. Nĩguo, nĩguo. Na ta njĩra umithio ũmwe ũngiuga nĩ ũndũ wa gũcemania kana kũgucĩrĩrio nĩ ũini na ũkawenda wĩ mũnini, ũteithio ũmwe wonete nĩ tondũ wa ũnini nĩ waku gũkorwo ũgĩcemania na aini na ũkagucĩrĩrio nĩ ũini. Umithio ũrĩa mũnene niĩ ngĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ũini rĩ, music is my career. Niĩ gũkĩra gwakwa rũcinĩ na gũtinda na kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba na mũtũrĩre wakwa wothe nĩ wĩini. Nĩguo. Na nĩ nyonaga arĩ ũndũ wa mwanya tondũ maũndũ marĩa njĩkaga nĩ very unique. Ti wĩini atĩ wĩna competitions nyingĩ. Ona rĩmwe nyonaga mawĩra nginya makangĩra. Na ningĩ gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo connection na andũ, ũgacemania na andũ, ũkamenyana na andũ mena experiences, magakũhĩgia. Ona hĩndĩ ĩmwe ũgekora kũndũ kwĩ igũrũ mũno, ũkona ona korwo nĩ gĩthomo kĩrĩa ndathomire rĩ, ndingĩkinyĩte haha. Nĩguo. Nĩ talent. Ngai kũhũthĩra talent ĩyo kũndathima ona gũgĩkinya haha Gĩkũyũ TV rĩ, eto ũini. Nĩguo, nĩ ũini. Na nĩ ũndũ wa goro. Thengiũ mũno. Tũgĩcoka thutha hanini, ũnini no wa mũndũ akoragwo moko-inĩ ma mũciari, na wagĩtia ona karatũ wĩtagia mũciari, wabatara gacati no mũciari. No nĩ harĩa hakinyaga rĩu ũkaigua nĩ ũgwĩtigithũkania na mũciari, ti kũmweherera atĩ tondũ nĩ wamũmena, no nĩ tondũ nĩ ũraigua atĩ rĩu nĩ ũkwenda kwambĩrĩria mũtũrĩre waku. Kana ona mũciari angĩkĩona nĩ ũremereire nyũmba mũno rĩ, nĩ akwĩraga, nĩ wamenya Amos nĩ ũgimarire. Rĩu ndĩrenda tũigue na mwĩroreri, hakinya hau rĩ, hihi we nĩ ũĩ thĩna kana wambĩrĩirie gwĩka atĩa? Niĩ nĩ ndĩte thĩna mũnene mũno. Na nĩ ngereire challenges nyingĩ tondũ ndarĩkia form 4 mwaka wa 2003, ndarĩkirie kwĩ Aramithi. Baba witũ ekũrĩa ndĩia nĩ njũĩ nĩ aranjĩndorera. Andwarire hardware, mũndũ wĩtagwo Njoroge wĩ Mũcatha. Nĩguo. Na ndakinya hau ũndũ wa mbere ndiũĩ kana yakĩrĩ testing. Nderirwo nyambe njoe gathimiti njigĩrĩre kĩande. Kilo 50. Kilo 50, kamwana ga cukuru. Ndambire kũgwa nako hau. Arĩ ũndũ wa mbere. Ati gũgũthi kaume wĩ wa white. Gambire kũnunda hau. Ngĩcoka tondũ baba akĩrĩ na mawĩra ma contractor na niĩ nĩ contractor. Ndanjokirie mũciĩ, ndaremwo nĩ wĩra wa hardware. Andwarire wĩra-inĩ wa mĩako. Niĩ nĩ njimbĩte mĩtaro, nĩ nguĩte kagoto, nĩ nguĩte mĩthanga, na ona nĩ ndutĩte wĩra ndĩ mũhũtu. Tondũ rĩngĩ mwene site nĩ okire na mũrerwo gũtirĩ kũinamũka. Niĩ nĩ njũĩ nginya koroga ya ũtukũ. Niĩ ũrona haha. Tũgakoroga nginya ũtukũ tũkainũka tũtekuona njĩra. Koguo mathĩna, thĩna niĩ nĩ njũĩ thĩna nĩ kuga atĩa. Nĩguo. Na nĩ njũĩ kũgĩa na limitations nĩ kuga atĩa. Ti atĩ nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga atĩ nĩ kwĩigĩrĩra. Aca. Niĩ nĩ ndĩte thĩna. Ona moko makwa ũngĩmona gũkũ rĩ, na ndiraga kũruta wĩra mũritũ wa mĩako rĩ, ũrakĩona mena tũnyamũ. Na kĩrore wathiĩ kũhuhia Nĩ moko- nĩ kĩregaga hihi gĩtirakũmenya. Nĩ kĩregaga, koguo thĩna nĩ njũĩ. Nĩ njũĩ thĩna. Aya, nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria rĩ, ta tũcamithie hanini harĩa rĩu wakinyire, tondũ kũrĩa ũnini-inĩ waku rĩ, nĩũragucĩrĩrio nĩ mũini crusade, ũkagucĩrĩrio nĩ mũhũri wa ngita kanitha-inĩ, no nĩ harĩ handũ hakinyire ũkĩigua ta wĩna kĩheo kĩu rĩu gĩa kũruta nyĩmbo ciaku. Au no ndĩrenda ũtũcamithie, tũtige harĩa ũguo gathũrũmũndũ-inĩ, tũhutĩrie rwĩmbo rwa Ngai Kĩhoti, tũikĩrie naruo. Twacokereria rĩ, nĩ ũgũthathaũra ũrĩa waingĩrire wũini-inĩ. Nĩguo. Niĩ rũgendo rwakwa rwa wĩini rwanjĩrĩirie year 2005, ĩkwenda kũrekondi nyĩmbo, na nĩririkanaga ndacokanĩrĩirie mbeca, ngĩthiĩ studio yarĩ kũu itũra rĩa Banana, na ndikwenda gũtengũra producer ũcio, nĩ mũrata wakwa mũno, na ngĩruta album yetagwo Nĩ Ngamuona. Nĩ ngamuona. Nĩ Ngamuona. Ndĩrutanĩirie mũno na ndĩna mwĩhoko, na ngĩcokanĩrĩria timu yarĩ nene mũno tũthiĩ studio, na hau nĩho rũgendo rwakwa rwa recording rwanjĩrĩirie year 2007. Hau nĩho ndanjĩrĩirie gũgĩka atĩa, kũrekondi, na album ĩyo ndĩakĩrire Banana. Yanjĩrĩirie ĩkĩgwĩra o hau. Nĩkĩ hihi, kana nĩ message ĩrĩa yaiga nĩ ngamuona, rĩu marigagwo nũ? Ngwĩciria tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu digital production yagĩkoretwo yakĩanjĩrĩria rĩ, ngwĩciria ona umaarufu, experience ya gũgĩthondeka maũndũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ngwĩciria nĩyo yagĩtũigire thĩ. Hau noho tũgwĩkĩrĩra gatithio na noho tũrĩambĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. No rĩu he rwĩmbo rwaku na rĩu rũu rũgwĩtĩtio nĩ cambĩki ũcio wa gũkenga kenga. Wĩtagwo Joyce. Kuma kũrĩa nĩ Ngeca. Mũcatha. Nĩ Mũcatha. Rwĩmbo rũu nĩ rũrũ ndĩrenda ũtũhutĩrie, ũgũtũhutĩrie hanini, either kĩbunga na chorus kana o chorus, nĩgetha mwena ũrĩa ũngĩ nake mũndũ gwĩtwo Ibra akorwo agĩtwĩkĩrĩra. Koguo we no kũhutia hanini rwĩmbo rũu, tũnyitithanĩrio mwena ũrĩa ũngĩ. Haya, rwĩmbo rũrũ rũinagwo: Ngai ndahana mũndũ, nĩ wa mĩbango, ndacenjagia, we wiki nĩoĩ maũndũ na ndarigagwo, ndaremagwo, ndarĩ mũndũ ũragia njĩra, agĩũka gũkũrathima nĩ wama, ndarĩ mũndũ ũragia njĩra, agĩũka gũkũrathima nĩ wama, nĩ Ngai Kĩhoti wa mothe, nĩ Ngai Kĩhoti wa mothe, gũtirĩ ũndũ no. Mwĩroreri, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ. Rĩu nĩ rwĩmbo rwĩtagwo Ngai Kĩhoti, rũinĩtwo nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Amos Karanja, na andũ nĩ maramũkĩra na ngatho mũno. Haha mũndũ gwĩtwo Amos, haha he mũndũ ũretwo JJ Transformer. JJ Transformer aroria, "Ngai, kwani ni yeye ameimba hiyo wimbo?" Koguo nĩ oĩ rwĩmbo no ndaroĩ mwene. Ndaroĩ mwene. Aya, mũndũ gwĩtwo Esikasupu nake agakena mũno. Nake mũndũ gwĩtwo Kari Steve akaiga atĩrĩrĩ, "Katogo naijua sana, na matunda ingine inaitwa vene, ni tamu sana." Tagwo Fenes. Venes. He, ũyũ arameta vene. He si mũico. Nĩ Fene, ngwĩciria nĩ Fenes. Venes. Na no kazedi. Ũcio nĩ agĩthiĩte Uganda. Ngeithĩria mũgeni witũ wa ũmũthĩ. Aya, Queen Hakim nake akaiga nĩ akena mũno. Jane wa Gĩthũrai nake akaiga aratwĩrorera ekũrĩa mwena wa Gĩthũrai, na mũndũ gwĩtwo Sheri Jerry wa Shosh akaiga ekũrĩa mwena wa Mũnunga, Gatũndũ North. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, tiga itarĩ na mahinda na mathaa. He mũndũ gwĩtwo Karo Mbogo, tũramwamũkĩra wega mũno twĩ mwena wa Kiambu Road, tũrĩ na Apostle Meshak, show iko top sana. Ũcio nĩ Karo, nĩ ũmwe witũ gũkũ, arehaga tabarĩra ya andũ arĩa mena mawathe mũthenya mageithio wa mũno. Saturday. Haya, mũndũ gwĩtwo Jane Tagathoni nake akaiga atĩrĩrĩ, "Tuko ndani sana na mko smart." Hiyo wimbo iko smart sana. Haya. Thank Jane you. Tagathoni engoigwa mwena wa Thika. Thank you mũno. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo Pastor John nake e Ruiru. Thank you. Na he mũndũ ũngĩ aiga, "Salimia Amos sana, ni AC kutoka Githurai Mwĩhoko." Mũgeithie mũno. Aha. Mbũrũ wa Nyambura nake ekuo mũno na akaiga atĩ show nĩ njega. He mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩra, ndona akĩnjĩra e Njabinĩ. Elizabeth aranjĩra atĩrĩrĩ, "Watching from Kinangop, Njabini." Aha, asante sana. Asante. Na he mũtungatĩri ũngĩ ũranyandĩkĩra haha, I'm from Kitengela. Aretwo atĩa? Aretwo Pastor Edith Gakera. Ah, Nĩ aingĩ mũno na ndingwenda Nĩguo. tũgĩthome othe. Yes. Kuma kũrĩa Keno Murang'a Agicikũ, nake nĩ aratwĩrorera. Na mũndũ gwĩtwo Kĩmani kuma kũrĩa prison ya Ruiru, Ruiru prison. Mũgeithie mũno. Twatĩĩka mũno. Sawa sawa. Asante. Agnes Ihiga, okay, thank you mũno, onake mĩtambo-inĩ nĩ kuma Kahawa West. Na andũ nĩ aingĩ mũno, ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno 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 iratũkinyĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. No rĩu nĩ ngũkĩenda gũgũtigĩria mathaa maku ma gwĩtambũrũkia, tondũ hae handũ tũtigĩire. Tũtanaikĩria rĩ, tũtigĩire harĩa ũrutĩire rwĩmbo rwa mbere na waiga atĩrĩrĩ, rũtinakĩra banana, raikara o hau ũguo. Hihi kĩũndũ kĩu rĩ, na hihi muoroto ũrĩa warĩ naguo ũkĩingĩra ũini-inĩ rĩ, nĩ gĩakũhũrire mũno kana nĩ gĩatũmire wĩigue tũtangĩthiĩ na mbere na ũini? Thank you mũno Makũmbĩ. Rwĩmbo rũu nĩ ngamuona. Nĩ ndathire ngĩina kanitha wetagwo ACK St. Stephen Thĩmbĩgua. Na andũ a Thĩmbĩgua mũrathimwo mũno, matongoretio nĩ Alan Njenga, nĩ leader wa kũu. Mamũkĩrire rwĩmbo rũu na njĩra yarĩ njega mũno. Onokorwo rũtiarĩ na level quality ya igũrũ rĩ, nĩ manjĩkĩrire hinya mũno na makĩgũra album ĩyo na njĩra nene mũno. In fact, album ĩyo yagũragwo ciringi 500. Haiya. Na mekire ũguo nĩgetha manjĩkĩre hinya. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ waciarirwo kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndaiguire ndatua itua rĩa kwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ production. Tondũ ndaiguire ndikwenda gũcokera mahĩtia mau rĩngĩ. Nĩ ndaiguire ndikwenda kũgerera gacĩra kau rĩngĩ. Ngĩigua hena mwaki warahũkire thĩinĩ wakwa. Na rũgendo rwakwa rwa gũtuĩka ona producer rwaciarirwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa ũhĩnju wa album ĩyo. No ndianjĩrĩirie kaĩ ndĩ na ũmenyo ĩ. Ndanjĩrĩirie itarĩ ona kĩ. Ndianjĩrĩirie na mathĩna matangĩmenyeka ũrĩa mahana ĩ. Na kuma hau nĩ ndainire album ĩngĩ, ngĩthiĩ studio ĩtagwo Strong Point kũrĩa Rwaka, na ngĩina rwĩmbo rwarĩ professional mũno, rwĩtagwo ũyũ nĩ mwaka wa kĩrathimo. No itua rĩrĩa ndatuĩte rĩa gũkũria production system yakwa rĩ, rĩtiandekire thiĩ studio ingĩ kũrekondi. Ndacokire back to backyard. Ngĩanjĩrĩria hau, ngĩhoya microphone ya kanitha. Microphone ya kanitha na ya kawaida. Ngĩ mixer, ngĩnyita mwana ketagwo Daniel Kĩbiro. Tũgĩkĩanjĩrĩria rũgendo rwa gwĩka atĩa? Rwa kwĩruta. Year 2010. Na tũgĩikara ĩ, tũgĩthondeka nyĩmbo ĩ. Cigĩthũka ĩ. Tondũ waigaga microphone no microphone. Microphone na microphone. Cigĩthũka ĩ. Gũkĩritũha ĩ. Tũkĩũragwo nĩ andũ ngoro ĩ. Tũkĩrwo tũtingĩhota. No ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, ona ũndũ ũrĩa wĩkĩriga nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ, ndiakuire ngoro. Ona ndagerera maruo ma gũthondekera mũndũ album ĩgathũka rĩ, ndiakuire ngoro. Na hĩndĩ ĩyo ndarutagĩra wĩra nyũmba. Ndarĩkia mĩhang'o yakwa ya gũthiĩ kũhũra inanda na kũina rĩ, nĩ ndakorwo na mathaa ma gwĩka atĩa? Ma gwĩka practice. Ngĩkĩanjĩrĩria ũguo, ngĩkĩanjĩrĩria ũguo, ngĩkĩanjĩrĩria ũguo, ngĩthiĩ ngĩthondekagĩra arata akwa mendaga kũina, ngĩka experiment nao, ngĩka experiment nao. Na breakthrough ya mbere yokire kũgerera rwĩmbo rwetagwo I Just Want to Be With You. Rũinĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Peter Kamau. Ainĩte ta Michael Jackson. Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu no ĩcirie Michael Jackson. Break dance itheri. Rwa ndakĩrĩ na kamũgambo gaceke. Ainaga ta Michael Jackson. Na makĩnjĩkĩra hinya mũno. Gũtiakĩaga andũ makĩngũthaga ũguo makĩgatigana na producer ũcio ndoĩ, na matiakĩũĩ. Ndonaga ndikĩũĩ. Na ngĩgĩthiĩ ũguo, ngĩgĩthiĩ ũguo, ngĩgĩthiĩ ũguo, ngĩgĩthiĩ ũguo. Na finally thutha wa rũgendo rũraihu rĩ, nĩ ndaiguire rĩu nĩ ndamenya wĩra. Ngĩanjia gũthondekera andũ rwĩmbo, andũ makĩanjia gũka gwakwa mũciĩ. Hĩ, ngĩona hĩ, wĩra nĩ ũkũrire. Twatanaherwo na kana ga kerĩ rĩ, ngĩona rĩu mũtumia gũtindaga nyũmba rĩ, na andũ maroka rĩ, gũtingĩhotekeka. Nĩ ndathire harĩa hetagwo Banana, ngĩnyitwo guoko nĩ mũndũ wĩtagwo Gerishon. Aikĩhe karumu ga college yake, kathiĩte gakahana ta kaga wĩra. Akĩnjingĩria ha. Studio yakwa yanjĩrĩirie ha. Ĩtarĩ ona kĩ. O karumu. O karumu kau. Aciari akwa nĩo magĩthiĩ makĩnyitaga guoko ngĩgĩa na tũmacini. Na finally breakthrough yakwa rĩ, yagĩũkire rĩrĩa ndainire rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ngai Kĩhoti. Ngĩrwĩka rĩa mbere, ngĩigua rũtinoka rĩngĩ, ngĩrũmaster rĩngĩ, ngĩrũmaster rĩngĩ, nginya finally rũgĩtuĩka kĩu rĩngĩ. Aha. Ĩĩ. Hĩ, kau nĩ karũgendo kega mũno na mũndũ wothe ũkuaga ngoro na nĩ agũthikĩrĩria Nĩguo. nĩ agũcoka gũkua ngoro rĩngĩ. Aca ndũkanakue ngoro. Koguo rũgendo rwaku rwa gũtuĩka producer rũkoretwo rwambĩrĩirie mĩaka 10 mĩhĩtũku. Niĩ rũgendo rwakwa rwa gũtuĩka producer rwanjĩrĩirie mĩaka 10 mĩhĩtũku. Na rĩu thutha wa mĩaka 10 mĩhĩtũku rĩ, nĩguo rĩu nyanjĩtie kũgĩa na breakthrough. Rĩu rwĩmbo rũrũ twathikĩrĩria nĩwe wĩrutĩire. Nĩ niĩ ndĩthondekeire, na rwĩmbo rũu ndainire mĩaka 3 mĩthiru. Ndũrĩte ndũrĩkĩte mastering kahora kahora nginya rũgĩkinye rũu ũguo rũhana ũmũthĩ. Aha, na ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa mũndũ hihi wanagerera kaũndũ kana hihi wanathiĩ kũrekondi agathiĩ studio akoragwo ngoro akarutĩrwo kĩndũ kĩũru na agaikia moko akaiga niĩ ndacoka wĩra-inĩ ũrĩa ndĩrarutaga ona ndikaina rĩngĩ. Mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna mau mekuo na matigũthira. Ona hĩndĩ ĩrĩa tene waiguaga andũ nĩ mainaga, thani ĩkaregea gatagatĩ. Nĩguo. Kana ngita ĩgatuĩka. Kana mũkaina rĩrĩ mũrathiĩ kũrĩkia raini ya mũico rĩ. Ĩ tondũ andũ makĩinaga live tene. Nĩ ndakorereire. Nĩ wakorereire. Mũndũ ũmwe agathimũra. Rĩu mũgũcoka ho. Kaigua mũndũ ũmwe nĩ atukanĩrwo ciugo, kana ngita nĩ yathiĩ yũrĩte. Ingiuga atĩrĩrĩ, ndũkanatige kũgeria. Nĩguo. No ũgerie na maita 10 kana 100 kana ona 50, no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, he hĩndĩ akinyaga koiga atĩrĩrĩ, this is your hour. Arakũhe victory. Thank you mũno. Rwĩmbo rwa kerĩ, waiga rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ. Rwĩmbo rũu nĩruo ndĩrenda tũhutĩrie, no andũ no maratwandĩkĩra, Kathĩnji nĩ aratwandĩkĩra kũrĩa mwena wa Kandara, mũndũ ũgwĩtwo Katerina Flo kuma Gĩthũrai kĩa 45, na mũndũ ũgwĩtwo Sami wa Hell's Gate e kũndũ gwĩtagwo Karagita, Naivasha. Na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere magĩtwandĩkagĩra, na Mso wa Free Area kuma Naikuru town. Rwĩmbo rũu rĩ, nĩguo ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ, ũkĩina rĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩyo wendaga gũkinyĩria mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa rwĩmbo rwaku? Rwĩmbo rũu rwa ihinda rĩerũ rĩ, nĩ ta roho wa ũnabii. Roho wa ũnabii nĩ kumbũra maũndũ marĩa mataroneka na maitho, nĩguo magacoka makoimĩra. Tondũ rwĩmbo rũu rugĩte atĩrĩrĩ, nĩ gũkoretwo na thĩna, nĩ gũkoretwo na ruo, nĩguo na ũgacoka ũkaiga atĩrĩrĩ, ona werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ muoyo, Ngai nĩ okĩte. Na nĩ tondũ wa Ngai gũcera rĩ, na gũkinyanĩra gwake rĩ, agaciara ihinda rĩerũ. Good. Tũikĩrie, tũhutĩrie rwĩmbo rũu nĩgetha tũikĩrie na rwĩmbo rũu rugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ, Ngai athondekete. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ, Ngai athondekete. Gũkoretwo kwĩna thĩna, gũkoretwo kwĩna ruo, nĩ wega na mũmenye Ngai nĩ okĩte. Werũ-inĩ kũrĩa gũtarĩ na muoyo, nĩ wega na mũmenye Ngai nĩ okĩte. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩerũ, Ngai athondekete. Mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, niĩ na mũgeni wakwa Amos Karanja, na andũ magagĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na njĩra nene mũno, twĩ hamwe mũno makũmbĩ, na mũtikariganĩrwo twaranĩrie. Ngwĩciria ũyũ nĩ anga nĩ namba arenda, tondũ aiga no ende kwaranĩria na Amos Karanja. Haya, he mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩra haha, ngeithĩria my producer, na ũthakĩre Ngai kĩhoti. Haya, rĩu nĩruo tũkwambĩrĩria naruo. Aiga mahĩtia ndaranjĩra rĩtwa rĩake. Oh, Shiro Dave kuma Mũcatha. Ndamũgeithia. Nĩ Shiro wa wamũmenya? Dave wa kuma kũrĩa Gathanga. Nĩ twakũgeithia mũno. He mĩtambo-inĩ mũno. Asante sana. Haya, hena mũndũ ũngĩ wanyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ, hi pilot, say hi to Amos, nampenda sana. Agetwo Mso wa Free Area. Ndamũgeithia mũno Mso. Ndĩkĩrĩ harĩa Naikuru. Geithĩka mũno, nĩgeithĩka mũno Mso. Sa, thank you mũno na ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ nyingĩ nyingĩ. Asante sana. No rĩu haha twaingĩra rĩ, Kĩrĩkĩrĩro gĩtikĩrĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria. Nĩguo nĩguo. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Kumagia na hĩndĩ ĩrĩa rĩu waingĩrire ũini-inĩ, kana kumagia hĩndĩ ĩrĩa wambĩirie rĩu kũigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ waruta kĩndũ ta kĩrĩa ũngĩrendire. Nona thutha wa kũragwo mbere nĩ ngoro nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere warutĩte. Kumagia hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩno rĩ, hihi nĩ kaũtari karĩkũ ũngĩkorwo ũkĩhe mwĩroreri ũrenda kũina, kana ũinaga, kana ũkoretwo akĩina no ndarĩ akinyanĩria ikĩro? Nĩguo nĩguo. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ũrĩa ingĩũra mũndũ wothe ũrenda kũina, wĩini nĩ kĩheo Ngai aheaga mũndũ. Na wĩini nĩ ministry. Wĩini ti biacara. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa biacara, no wĩini nĩ ministry, na Ngai nĩwe wĩkagĩra kĩheo kĩu thĩinĩ wa mũndũ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa aragia igũrũ rĩa mũndũ, gũtirĩ hĩndĩ kĩmũcokagĩrĩra gĩtaciarĩte maciaro makũmbĩ. Koguo we wĩna kĩheo gĩa kũina rĩ, na we wendete kũina rĩ, niĩ ingĩkwĩra ũkirĩrĩrie na wĩhoke Mwathani na weterere Mwathani, nĩ tondũ Ngai ũcio wakũheire wendo ũcio wa kũina, ĩ tondũ nginya aini matikomaga toro makĩgio nĩ nyĩmbo. Ngai ũcio rĩ, nĩ akinyanagĩria ihinda rĩake. Wa kerĩ, kũnyitana na andũ arĩa magĩrĩire na kũgĩa na mentorship ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kĩndũ gĩteithagia mũndũ mũno gũkũra, na kũnyitana na producer arĩa magĩrĩire, tondũ ũngĩgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũtoĩ wĩra rĩ, na ti kũmahũra ndĩramahũra rĩ, wĩini waku no nginya ũrĩka atĩa? No nginya ũrĩthiĩ wone nĩ wathuĩrĩra, Nĩguo, nĩguo. na wone nĩ wagĩa na challenges ciĩkĩte atĩa nyingĩ. Koguo gũkirĩrĩria na kũmĩrĩria na kwĩhe mahinda nĩgetha mũndũ akũre nĩ kĩndũ gĩteithagia mũndũ. Na ndakwĩra, kuma rĩrĩa ndanjirie kũina rĩ, nĩ mĩaka 10 na kĩndũ. Na rĩu twĩ mwaka wa 2020, na nĩguo Ngai athiĩte akĩhingũragĩra njĩra. Koguo nawe wĩ hau rĩ, kirĩrĩria na weterere Ngai. Matharau nĩ maingĩ mũno. He hĩndĩ twathire kũina handũ na ndikũhagweta ĩ, twaina keca ng'ima rĩ, twaheirwo ciringi 20. 20? Arĩ tigiti ciringi twe Ya gũthiĩ kũrĩ? Ĩ, tũinũke na hĩndĩ Nairobi twainũkire hakuhĩ magũrũ, no nĩwona hau twarĩ rĩ, tiho tũrĩ ũmũthĩ. Koguo gũkirĩrĩria na kũgerera gacĩra kau karitũ rĩ, nĩko gathiaga gatũma ũqualify irathimo cia Ngai. Thank you mũno, nĩ kiugo kĩega mũno. Na mũndũ ũgũkuaga ngoro kana mũndũ ũrakuĩte ngoro, nĩ egũkĩra eribaribe Nĩ eribaribe. na arũmĩrĩre kana ahũthĩre kiugo kĩu gĩtagwo gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria. Nĩkuo gũgũtũma aqualify. Aqualify. Ĩni. Thank you mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nyĩmbo ciaku kũrĩ andũ maracienda mũno, na kũrĩ andũ andũ aingĩ maraiga, ndaigua andũ aingĩ nĩ moĩ rwĩmbo rwaku, no matiũĩ mwene. Ta mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, Agnes Ihiga, kuma kũrĩa Kahawa West, aroria atĩrĩ, kumbe ni yeye mwenye hiyo song iko top? Na mũndũ ũgwĩtwo Shaquin Kanyuga akaiga nĩ akenio nĩ ũini waku mũno, ekũrĩa mwena wa Marũrũi. Oh, thank you. Atĩ araina wega mũno, ũcio nĩ Agnes. Na Virginia wa Ngai akaiga atĩ wĩkuo mũno Thank you, na wĩna Virginia. mũgambo mwega. Thank you mũno. Ũguo rĩ, andũ nĩ aingĩ mũno moĩ rwĩmbo rwaku, no matirakũĩ. Matirakũĩ. Na rĩu nĩ magĩkũmenya. Na no nyende gũkũria kĩũria, ũnjĩre atĩrĩrĩ, acio mataroĩ nũ ũinĩte rwĩmbo rũu rĩ, kana acio makũmenya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mangĩenda kuona nyĩmbo ciaku megũciona? Nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube. Ũngĩenda kuona nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube, ũngĩthiĩ YouTube ũ search Amos Karanja, nĩ ũkuona account ĩtagwo Kĩirũ Ndagĩtarĩ. No ũingĩre kũu wone maũndũ marĩa twĩkaga. Ndĩ Facebook, ũngĩenda kũingĩra Facebook nĩ ũkũngora kũu. Page ĩtagwo Amos Karanja. Ndĩ kũu. Na namba ciakwa cia thimũ, ũngĩkorwo wĩna karamu hau no wandĩke, nĩ 0720 016 813. Cokera. 0720 016 813, na nĩyo 072 0 0 1 6 8 1 3. Na ngoragwo itũra rĩa Wangigĩ, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bishop Kariuki Center, nĩ center ya kanitha wa ACK. Studio ĩtagwo Eagle Studio. Ũngĩũka kũu, nĩ ũkũngora ndĩ kũu. Good. Koguo andũ othe a kũu Wangigĩ, Kikuyu, matũra marĩa marigicĩirie, ona mũndũ wendaga kuona studio ũrĩa ĩhana, Nĩ oke Mũndũ acere. ugaga, ona ndirĩ ndona ũrĩa studio ĩhana. Nĩ oke acere. Nĩ oke acere. Kũmũingata. Ndikũmũingata. Nĩ nyendete ageni. Ah, good. Karibuni Tukĩrĩkĩrĩria, sana. Nĩ njũĩ ũgĩũka gũkũ no ũkorwo nĩ andũ ta 200 magũtũmire ngeithi. No rĩu rĩ, nĩ ngũkũhe kanya ga kũgeithia andũ atano. Nĩ ngũmageithia. Nĩ ngũgeithia aciari akwa, Mr and Mrs Paul Njogu Kamau, me kũrĩa itũra rĩa Ndia. Athoni akwa, Mr and Mrs James Ng'ethe wa Kang'iri, mũtumia wakwa Joyce Ng'ethe, na ciana citũ Blessing na Ephraim, na mũndũ gwĩtwo Joel. He mũrata wakwa wĩtagwo Liz. Wa kuma kũrĩa Rwaka, na nĩ ndĩ na andũ metagwo A Moment with Christ, Peter K, na mũirĩtu wĩtagwo Esther kuma gũkũ Pagani, na neighbors yake othe nĩ matwĩroreire, na mũndũ ũgwĩtwo Kĩirũ ndagĩtarĩ, na Samu wa kũrĩa Mũrũthi Radio kũrĩa Gathanga. Ndamũgeithia mũno. Na finally, bishop witũ, Bishop Charles Muturi, hamwe na mamu witũ wa kĩroho, Ngai amũrathime mũno. Na finally ndĩkĩrĩrie na arata akwa othe a Banana na Mũcatha na Rwaka, Ngai amũrathime mũno. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Amos. Thank you. Na wĩini waku nĩ mwega, ona niĩ nĩndekĩra mũkonde atĩ ĩĩ, nyĩmbo ciaku nĩ ũraina wega mũno, na makĩria Ngai agakũrathima na mũgambo mwega. Nĩguo, thank you. Rĩu kiugo kĩa mũico kĩrĩa ũngĩenda gũtiriha nakĩo, kĩrĩa ũngĩra mwĩroreri wothe, mũini no tarĩ mũini? Ah, kiugo kĩrĩa ingĩra mũini wothe nĩ ciugo iria Jesu Kristo oigire thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Akiuga atĩ ũrĩa ũkaigua maathani makwa na amarũmĩrĩre akahana mwaki ũrĩa mũũgĩ wakaga nyũmba yake igũrũ rĩa mũthingi, na rĩrĩa ihuhũkanio cioka nĩ ahotaga gwĩtiria. Gwĩtiria thĩinĩ wa mũtũrĩre, thĩinĩ wa wĩini, kana ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga, rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, rũmĩrĩra njĩra cia Ngai, tuĩka mũndũ wa mahoya, involve God in everything that you do, and God will never disappoint you. Good. Ciugo icio ona ndingĩongerera kana ndute nĩ ciugo cia goro mũno, na mũndũ angĩcinyita wega na acirũmie, no cimũtemere njĩra Thank you. ya gũkinya kũrĩa endaga gũthiĩ kana kũrĩa eriragĩria gũgathiĩ. Rĩu hena rwĩmbo rwa gatatũ, rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo Twarĩrie. Twarĩrie. God speak to us, ti twarĩrie ũtheri, God speak to us. Twarĩrie. Twarĩrie. Tũtegete gũtũ. Nĩtũtegete gũtũ. Kiugo kĩa Isaia kiugaga atĩrĩrĩ, Isaiah 60 and verse 1, "Arise and shine, for your light has come." So kiugo kĩu kiugaga atĩrĩrĩ, when the light of God comes, even the blessings of God come, kana rĩrĩa ũtheri wa Ngai woka, ona irathimo ciaku cia Ngai nĩ ciũkaga. Rwĩmbo rũu rugaga, reke ũtheri waku Ngai ũtwarĩrie. Tũkoretwo na nduma nyingĩ, no ũtheri wa Ngai wĩ igũrũ ritũ rĩ, no nginya tũtonye. Tũkũringana rwĩmbo rũu, no tũtanakinya ho rĩ, tũkamba kũrĩkĩrĩria tabarĩra. Twarĩkĩrĩria tabarĩra rĩ, nĩguo ũrĩtũinĩra rwĩmbo rũu. Na nĩ atĩ ndũmĩrĩri ici ndikwenda gũcithoma tondũ ndarora mwena ũrĩa ũngĩ ndagĩka ciakwa nĩ nini mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, no ngwĩre wĩ karibu rĩngĩ na rĩngĩ gũkũ Asante Waigũ sana, TV. Makũmbĩ, ndakena Na mũno. nĩ njũĩ atĩ gũkĩrĩ o mũndũ wa hihi wakũnyitire guoko handũ, kana hakorwo nĩ andũ aingĩ hihi. Nĩguo. Ndiũĩ kana no ũririkane ũmwe wakũnyitire guoko nĩgetha ũrũgame wĩini-inĩ ũguo ũrũgamĩte ũngĩtambũra. Nĩ andũ aingĩ manyitĩte guoko. Mũthuri gwĩtwo Alan Njenga kũrĩa Gathanga, he mũthuri wĩtagwo Pastor Mararo nĩ anyitĩte guoko mũno, wĩtagwo Daniel Kĩbiro, na nĩ nyitĩte guoko nĩ andũ me mũndũ wĩtagwo Sam Duati na Bishop Charles Muturi wa Diocese of Mount Kenya South. Nĩ andũ manyitĩte guoko ngakinya hau nginyĩte. Thank you mũno, na niĩ kwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, o ũguo ũratara andũ makũnyitĩte guoko, tondũ he andũ aingĩ maratwĩrorera matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũcio ena na nyĩmbo, ona kwĩ mũndũ ugaga ndĩna nyĩmbo 200 ibuku-inĩ, no ndiũĩ ingĩrutia ha. Ũngĩhũrĩrwo thimũ rĩ, nawe nyita mũndũ ũmwe kana erĩ guoko, arĩa ũkũhota. Nĩguo Andũ acio makũmbĩ. Mangĩgoka haha maige ndanyitirwo guoko nĩ Amos. Githĩ kĩu ti kĩrathimo? Nĩ kĩrathimo kĩnene, tondũ niĩ ndĩ maciaro ma kũnyitwo guoko. In fact, microphone yakwa ya mbere ya studio ndagũrirwo nĩ my mother in law, Mrs James kana wa Nyakanini, kũrĩa Mũcatha. Koguo kũnyitwo guoko rĩ, noguo nani ngũnyitwo. Nona kaũndũ kau ndũngĩriganĩrwo. Ndingĩriganĩrwo. Thank you mũno. Ona rĩrĩa ũkandehera mũndũ ũngĩ gũkũ rĩ, tũmũnyite guoko rĩ, no ngakena tondũ niĩ ngenaga rĩrĩa andũ matheremete. Thank you. No kwĩharĩria ũkwĩharĩria nĩgetha ngĩrĩkĩrĩria haha, ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwaku hanini nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga naruo, na wagĩcoka kũrĩa kwanyu ũgĩtũgeithanĩrie. Ndĩ kũrĩa Mũcatha. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ twakena nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera. Arĩa othe matwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ na matwĩra atĩ ĩĩ, show nĩ njega na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ araina wega, Ngai aromũrathima na ona inyuĩ amũkinyie harĩa mwendaga gũkinya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũtwĩroragĩra na ndoima nginya ciringi ya gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ, no nĩ akenerera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Onawe Ngai akũrathime na rũciũ agakũhe ciringi nĩgetha ũhote kwandĩka SMS. Niĩ njokie ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa andũ arĩa maruta wĩra mũnene mũno gũkũ thĩinĩ wa studio gũtigĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ wa gũkinyana na njĩra ĩgwete. Twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Lawrence, mũndũ ũgwĩtwo Jose Valencia, na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Gĩtau, o hamwe na mũndũ ũgwĩtwo John Mbũgua, na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Bye bye, tuonane mũthenya wa Sunday ciĩ thaa 4 nginyagia thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga Sunday edition. Ũrĩa ũroka thutha wakwa etagwo Agimose na arakũrehera kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Amos. Akiumagara ndegũtũtiga ũtheri, nĩ egũtiga atũinĩra rwĩmbo na nĩruo araina kwa ndagĩka ĩno. Karibu Amos. Twarĩrie, twarĩrie ũtheri ũrĩa umaga harĩ we. Twarĩrie, twarĩrie ũtheri ũrĩa umaga harĩ we. Tũkinyĩte handũ atumanu, twakũhoya ũtuĩke kĩmũrĩ. Ngoro citũ nĩkũnyoteire, mwĩhoko witũ nĩ mũhotomu. Ũngĩigua tha ũgĩtũtheria.